Mugathe Bishop wakwa like Reverend John Maina, athĩnjĩri Ngai ona ashirika othe niona nĩ kĩama ndĩraraha tũgĩũka kwaragia na ciĩko mũgambo nĩ ũkũrĩte na thutha wa kũhunjĩrio thutha wa gwĩtĩkia mũrimũ ũcio ndagũtiga niĩ ndathoka. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ na Father Kamite ndakanjigue omaga gwa Catholic mwaka ũyũ kũngĩtarwo marĩa thiĩte kanitha marutithanio atĩ athomete gũkũ na gũkũ kanitha wa AIPCA nĩguo ũngĩtongoria ũrĩa athomete makĩria mwaka ũyũ. Nĩ tondũ rĩrĩa ngũkinya thĩinĩ wa kanitha wa AIPCA nĩ njiguaga kiugo kĩa Ngai kĩhinga, tazama ni vema na vizuri ndugu kuishi pamoja kwa upendo. Ningĩ ngakora in the fullness of joy, in the presence of the Lord there is fullness of joy. Rĩmwe bishop wakwa nĩ njiguaga ta Jesu aikarĩte angĩgacoka, na rĩu ũkona nĩ aikarire mũno, ũkona to gũthiĩ hanini mũkĩra no waingĩra kanitha wa PCA Ngai agakwĩra tarora ũrĩa igũrũ ũgakorwo ũrĩa tũgakorwo tũkĩgoca. Mũtũre mũgocaga Ngai, ũrĩa mũgocaga nĩ mũhonagia ngoro citũ. Ona tuoka tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ maũndũ maingĩ thĩinĩ wa kanitha wa AIPCA nyumaga na kĩrathimo. Mũkũririkana nĩ ndĩrathiĩte Njoro mĩeri 3 gwetha gĩtĩ, kũrahiũha mũno ndĩroima. Na aingĩ nĩ moimaga matihangĩtio, mheshimiwa nĩoĩ nĩ mũtwĩtagia mũno kũrĩa macinani. Kwanza ndathire handũ kĩigua mũruga na mheshimiwa menye kura ciigana rĩmwe nĩ ciathirire, kura iranje 200. No Ngai nĩ mũnene nĩ ũndũ wa kĩgongona ta gĩkĩ, nĩ ũrĩa ndanahoerwo nĩ athĩnjĩri Ngai ndĩracoka na ndĩragĩa na wĩra kũrĩa gwa Kayo FM o rũcinĩ. Njoke ndarĩrie gĩkeno gĩakwa atĩ rĩrĩa nyingĩrire ndaikara haha he mũndũ nyonire na ngoro yakwa yauga ĩ nĩkĩ ũrĩa ahanana na mwanake wĩtagwo Mwangi wa Muigai tũkoragwo nake kũrĩa Nairobi. Nĩwe nyonire ndona mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Muigai. Mwangi wa Muigai arehirwo nĩ andũ marutaga wĩra nake nĩ tondũ nĩ tũhanaine, na rĩu tondũ twĩna mĩaka hakuhĩ 18 kwa family ya Mwangi wa Muigai ĩgĩtuĩka family yakwa na kwa family itũ ĩgĩtuĩka wa Mwangi wa Muigai. Tuge ngororaga Mwangi wa Muigai nĩ niĩ ngwĩona. Rĩrĩa arũgamire njiguire karango njĩra ũcio brother nĩ ngũcokeria Ngai ngatho. Mugathe Bishop wakwa uchunguzi ni wĩkwo. Tukirora atĩrĩrĩ tokorwo nĩ ndĩ Bishop chairman gũkũ Karĩmĩnũ. Wa kerĩ ũndũ ũngĩ wagegia ngoro yakwa atĩ rĩrĩa mũirĩtu ũrĩa arehwo haha na wheelchair, niĩ nĩ njũĩ ũritũ kana ũritũ ũrĩa mami wao aragerera tondũ nĩ ndĩ mwana ũkoragwo hana ũguo. Koguo nĩ njũĩ nĩ akoragwo na ũritũ mũnene makĩria. Rĩu ũndũ ũrĩa wagegia ngoro yakwa orio Mugathe Bishop wakwa orio mũirĩtu ũyũ kana mwana ũyũ etagwo atĩa, erwo Mĩrĩ Nyawĩra, mami etagwo Mĩrĩ Nyawĩra. Tokorwo nĩ Ngai o tũgĩũka kũhanda kĩgongona tũcemanie na mwana ũcio, karango nĩ twahehanĩrĩra harĩ ũrĩa ekaga na nithie mĩtambo-inĩ tũkorwo twĩna paybill arata aitũ tũthondekithie mwana ũcio. Na ona ndĩrĩ mwĩtaga maitũ twathiĩ mĩtambo-inĩ, maitũ Mĩrĩ Nyawĩra tondũ nĩguo mami etagwo. Na wa mũthia ngamũkarwo diocese nĩkuo ngũtuĩka member wa AIPCA. Tondũ Regina gũtirĩ handũ atanjĩtĩte na nĩ njũĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno ona tweranĩire na nĩ tũkwenda tũmahikie. Nĩ ũrĩa ngwĩka Mugathe Bishop wakwa
nĩ ndĩ arata akwa niĩ no nyende gũcera gĩikaro gĩaku na arata akwa tũke tũkuone ũtũrathime na tũcoke cikaro citũ tondũ every time twacemania na mũgathe bishop wakwa nĩ njiguaga ndĩna mũrigo wa kwenda kũmũcerera na gũikara twĩ nake oe guoko atũrathime nĩ njiguaga ndĩna mũrigo ũcio koguo nĩ mũthenya tũkũbanga na tũrarĩrĩrie tũrĩũka gũcera na rĩu ndĩkĩrĩrie na mwako chairman harĩa thimiti kana nĩ cuma no namba ĩyo twaneana nĩ ngũikia oro rĩu ciringi 20,000 Ngai wa Mola no mũrathima na Ngai witũ atũre mwendete tũmũhũrĩre rũhĩ rwega tũkũgeria mũno wĩra ũrĩa mwathani atwĩtĩire nĩ mũritũ mũno no nĩ tũkũgeria mũno nĩgetha mũirĩtu ũcio ateithĩke arekei ndĩmwĩre mũrimũ nĩ ũhinyĩrĩirie andũ aingĩ na angĩkorwo he kĩndũ tabatiĩ gũthirĩkia mũndũ nĩ ũndũ wakĩo nĩ mũrimũ ĩkana tiguo wehutia ũguo igua wĩ sawa tiga kũũria acio angĩ marwaraga nĩkĩ tondũ Ngai ũrĩa ũtũmĩte ũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ nowe Ngai wao na no amahonie na yakũingĩrie kĩratũ-inĩ kĩrĩkũ korwo gagũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ